Ndakunyitogeni mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television thini wa tafara mthenya wa muthi kuria gwarire mugeni wa magegania ro tuko tukimumenya muturire wake tukimenya maundu maria cemanitie namo thini wa muturire ningo tereba thini wa tafara mthenya wa muthi jitagwo Masi John kitutwara na ikinya gwa ikinya tukinyita mugeni turu ugeni nigetha twire maritwa make na kuria umite karibu sana. Nigoda ugithie mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television umwire wi na umite ku Mwirora rigeithika oturia mwero ni nima mugeni wanyu umuthi jitagwo Sara Wanja ritwa ria wini jitagwo Wanja Junior na ri Wanja Junior tarandi kuraihu ri Wanja Junior wina ici cia gospel kana ici cia muthungutho cia mataro wow ko ri ndagutara andu aya maikare mari atare ri niko ndari Wanja Junior ukorwo gitwira uciareirwo ku na wathomire thukuru wa primary na high school ku njiareirwo itura ria Gathiga kuria Wangige guthoma ndathomire cukuru wa primary witagwo Maheni primary wi Gathiga na ngicoka ngithomera Wagunyu high school aria mamire. Wow, nari niko tutaririe thini wa mirere yanyu mwarero mwiciana cigana ni mathina mariku macemanirie namo thini woreri wanyu? Gwitu nyumite family ya ciana ithatu airitu atatu na nini munini riu ni changamoto iriku gwacemania nacio hindi no mwareragwo muri atatu ni mathina mariku macemanirie namo? Mathina ma muturire mathina matiagaga ni gorotira atiriri thini woreri wanyu ri nigetha mwiroreri akwa akimenya onaga Wanja Junior ndamenyaga Wanja Junior aumite ku ni gwara riu tutaririe kwendu mathiaga mirere ya tene yari mitiganu ni gwenda jetire inyu mwetha changamoto iriku ici cia hapa na pale mwita family changamoto iria twari nacio ri nitugero ringi mathina ndui matiagaga niguo matiagaga oguo utigero hau ni sasa ni gwenda ututware riu thini wa muturire waku ni warikia form 4 uguingira thini wa kwiyethera kana ukuingira thini wa muturire birugamitie atia? Ndarikia form 4 ri ndambire na ngikaga kothi kari o kanini ga caregiver teka kothi ga caregiver riu niguo ndathire ngirambia volunteer ikurora andu arwaru ngarora ni ndarora mutumia mukuru riri ngidaigwa ngateithiriria na kuma hau ringi ni ndathia wira kuria ndona na kuria ndaga ngaikara riria ndaga wira na riu ndeweka wira wa caregiver ri ni nduriku wa guthingiriria ukigwa ndukwenda gwika warimu urenda gwika oro wa kudeal na yani kudeal na medicine tole ta part ya medicine guteithiriria andu aria disabled andu aria arwaru na jani hana gatia wakupaga atia nao ukima thondeka niko ma understand to ringi ni ukuthio kore mundu ni murwaru ni ukuruma no we ndui ndungitindirira tondu wipatia ringi ni arwarire meciria ugateithiriria we ugatigana na maundu ringi mundu ambagia na part ya volunteer asoka riu riria wona wira ugathi waga ugagiterera hone. Wow, ni weka kosi ya caregiver ni waruta wira ningi muturire ko hana atia kana ni kuhutha ikara riu ni ukwanjia riu ditingi tondu muturire nyokoragwo na ngathi muturire ko hana atia? Muturire ringi ni wahuthaga na ringi ukaritu ni mwambato na mwikuruko na riu tondu ni wakirikia ni weka caregiver ni we volunteer urira utwire ati wa kinya riu ya ku volunteer ri na haria wanjire kosi ya caregiver ri ni undu riku ucoka wike riu thutha-ini ucio wira uria ndekire ri no aguthie ndeciria riu guthie kuya passport guthie nja guthie bururi wa nja na riu guthie bururi uriku tondu mabũrũri ni maingihire ku mundu kuga ni nguma hathi Qatar Dubai mabũrũri maingihire uguthie specific bururi uriku? Hindi ndambire ngithie Saudia Wow, na uikara hinda ria mieri igana kana miaka igana nigetha mwiroreri oke akimenyaga Wanja Junior to kumona mundu amuonaga hena gathabari agereire? Ndambire ngikara o mieri 6 ngidipotwo Kenya ngicoka Kenya. Uikara mieri 6 na gatagatĩ ka mieri 6 ni megukuriha? Kwari o changamoto no ndakihegwo tu pesa tunini na riu ni kwenda tondu tafari no turameka muthenya wa umuthi tafari na ndamenya mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television ni kwenda tafari ya mwanya ni kwenda ri Wanja Junior utwire gitumi kiria gatumire ugacoka Kenya tondu ndamenya contract ko ya miaka igana? Niko ya miaka 2 niki gigatumire ndukanine miaka 2 riria ndathire bururi ucio ri ndio ni 2012 ndio no igwa andu maingiraga uguo kimungunyo riu ni riria ndaingirie bururi ucio ndathire kwa muthuri ngikora ni wira wari
wari muritu tondu ari na ciana nene na ni ndari na kamwire kanini muthuri wake ona riu mwana uyu ndareherwo ri reke ndimutware kundu kungi arute wira nyandike muiritu ngi riu ni kuru ndatwarirwo wira ri nderwo thie ngirega tondu nderitwo ndathi wira kundu kungi ndigetikire ririkana hindi ona gutiandikagwo ati we wina ng'ania kana wina ng'ania riu ni ngithi ngirega riu no igua akigua changamoto cikianja tondu muiritu wake ntwacocanaga ari munene riu ikaraga oku ringi akaigua atari mwega tondu ni ndaria githungu na ndanyitaga githungu tondu riu ni kiarabu ndiranyita kiarabu tungiendire kwaria twaragia na ari na computer etagwo laptop hindi iyo riu ukamwandikira nake agacokia riu ni kinya andu akigia na ki makoro akarigwo riu mundu muiru we ukiaria tia githungu riu ikiga changamoto ciake ni nene muno tondu muthuri ucio ni arakarite ni ndikira kia murakaritie ari murwaru ni arwaraga riu wikinya ati muiritu wa wira ni arazozana na muiritu wake riu kiugwa ni agekigwira arakarite tondu ndio uria gwathire in the process tondu twathire kundu gucera riu ku nyumba ndatwarito wiko kwina muiritu imite King'ero akija ni muthuri ni arakarite muno nawe kuratuika we wathaka ni ukuragwo riu ndio Saudi ona guko ukiakwira kwako kwira ithi muno riu niguo twathire tugicoka nyumba to aheire matumbe meri Mwananga macangire muthuri arakare ndiukira kia murakaririe tondu athia kia pakigata mutumia wa ari nake ndakoragwo niwe wareraga ciana no ndari mutumia wake wa guciana nake ciana iriku muthuri ari mukuru mutumia ari mukuru makihaicania muno akimura bara ari nene na akimuigata akimura we no tumite ari ritu awira ndarehe magoka kurema guku kugo riwe aigaga iritu awira marikaga ore urenda ka marikaga ore nderenda amuigatari akiga changamoto iki tondu ni ndirikana kwa ari utuku ati gete arokete murango akiuga ni ndikahe iyo ndabete thiku ithatu kumwe irio riu ni ndari aroitiki iria matigia tondu ndonire riu haha ndaraga kuri irio ri kwirika atia ndije gwitu ndije mundu ingihurira thimu ndije ndirikana ni 2012 gutaretwo watho wa kumenyekana ku identify wina u kana wina riu niguo riu ndakionire muthuri we na marakara muno kiona aingira na kuu akianjia kuruta indo cia ndito muno na rĩrĩa ndie kungutha hakiri mwanake wake akinyita cuma akijata thio comment kwaria nafa koguo mwanake wa niwe wa guteithurire anyitire cuma ni ndikanaga wega kiugo njira ta thio comment kwaria nafa thiete gukoma nie ngiona ithanduku riokire oguo ngomete ngiona ithanduku ria white ngiora kathombu kanyamu no imekira kathombu ngioya ni kumeria ndathire ndirica-ini itarugite ngiona muthuri aima akenja kumurika kuu riu ni aigua kurucania agicaria muno anake mathaka mubira hau nigo maigire tondu baba mbeca nene murakara muno muiritu uyu teke tuhera hote kuru ndari itheru ena marakara muno na ndari itheru ngiruga rira aigua ndaruga rigu aukira kiona he kindu kia gwa ndirica-ini agioka kurora nene ukuona ha aimire ihenya na ndereba akianjia gubuata riu ndathire uguo kimungunyo ngigwa handu dustbin kihiri ngigwa hitu Foroimoni tondu ni akurire gathimu kanini akianjia kuhura kiri weha mwitu akambia kwaria githungu aragia kimwe riu ndanire muthuri thimu wari hau taria nani maranjita riu we desperate ndoi Saudi ndoi akinjira wewe twika wingire nyumba riu haria nyingiririe nyumba ri niho maciraga na ndianyitaga kiarabu ndiamangora maraigu agiuka mutumia we na ndawari mukamurio no waigire ni maundu mau marenda gwikirwo guku ndiho tondu na yu muthuri ucio wetha ikumi anjirire muiritu anjira na kiarabu no ni ndonaga he undu arauga no Ngai ni agukuteithia ni ndona he undu arauga no nganyita tondu Ngai ni andeithagia nganyita uria arauga anjire murango ni muhingure muthuri ucio ni aroka gukukora guku agukora ni uria mukwirana ndirike ndire hau koguo ngoro ni ukuhota kuma uthi wike ate uthi ucarie mundu gugute kwari thina ni ndirikana kwari 5 ngithia nja kuhurugamia andu ndiramenya kiarabu ngameka uguo riu makathi makarigwo ni ate riu makarigwo kama njitire wira o the process riu merire ndereba tax toyo utware borithi indo ngiatwari borithi ndio guteithio uri ukwe emergency exist na ihenya muno no atharakagirwo ni thigari uka emergency exist ukahurira muhuri ukainukio riu ni ari andu ari borithi makioya gathimu karia makinjuria niki ndiranyita maraigua githungu kimwe you come hoya ngakimera makioya thimu makimuhurira makiona namba yake makimumenya kumwita aukire na maundu make na ngerai muiritu uyu akirwo we korwo wa munyita barari wike maundu mau urenda gwika ithu tutingia mutindire no riu borithi tutingikune mokire magicira me thigari tondu imwe ni cietikagira ineo mbeca ni ndutuku
na kurutwo kuu ndingĩacokire ndũgeciria ndutaga kuu kĩa wega rĩu ma negotiatire thaa kenda cio tũkũrigwo mũthuri ũcio endirwo ũthi na ndũgacoke gũkũ ũthi ũre passport tũinũkie mũirĩtu niĩ ndaiguire ndahingũrĩrwo room for foreign day tondũ okina passport ona ndiethambĩte na thobu na thigari o airport agĩbuata tondũ ametagia mũirĩtu nao makarega rĩu rĩrĩa ndaingĩrire gwa gũcekwo nĩguo thigari ciarũgamire nginya cikiona ndathi tondũ we nĩabuatĩte na ikiuga itingĩmũreka eke ũrĩa areta nĩguo rĩu ndokire Kenya ndĩna thobu itarĩ iratũ nĩ iratũ ndahoyagĩra airport ngĩcoka Kenya rĩu wacoka Kenya rĩ nĩwa land Kenya nĩrarandi Kenya rĩu nĩwakinya rĩu bũrũri wanyu nĩwauma bũrũri ũrĩa nĩwona andũ arĩa matiũkwendagĩra mawega matikwendaga ũndũ mwega nĩwacoka Kenya rĩu ũkwanjĩrĩria ha tondũ menye mĩeri 6 ndũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndambire gũthungũka ũguo ngĩikara itarĩ wĩra ũguo rĩu ndacokire rĩu ngĩciria thiĩ Lebanon rĩu ũkĩamba rĩu ũka rĩu na rĩu nĩngwenda kũmenya atĩrĩrĩ woka Wanja Junior rĩ wakinya airport ũgũthi kũrĩ andũ anyu kana nĩ kũmaũra thimũ ũmalati nĩ woka kana ũgũthi ũmakorere ũguo ndamakorere ũguo tondũ rĩu no aigua rĩu nĩ tigiti rĩu nĩ ndakihetwo nĩ itwa twarĩ nao ngĩkĩmakora tondũ rĩu ndakimenye nginya mũciĩ rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ Lebanon thabarĩ ya Lebanon nĩ kũrehana atĩa Lebanon yes nĩ mũndũ nĩ aratagwo ũgagĩthiĩ ũgagĩkĩrwo wathi wĩra wa nyũmba nderitwo ndathi wĩra wa nyũmba ngĩkĩharĩrĩrio ngĩgĩkwo medical na maũndũ mothe ngĩcoka ngĩthiĩ Lebanon ngĩnina mĩaka ĩyo Lebanon nĩ ũkũnina mĩaka ĩrĩ na ntu ũguo ngĩcoka Kenya na Lebanon nĩ kuoneka kwarĩ kwegega kana wanina mĩaka ĩrĩ na nuthu kũu kwarĩ kwegega kwahanaga atĩa na arĩa makwandĩki gũtirĩ na changamoto mũno no nĩ gũtigĩrwo kwarĩ kũu na ũkĩnina mĩaka ĩrĩ na nuthu ngĩcoka Kenya umenye harĩa mbere-inĩ nĩ ũgũthite Saudi woka waikara Kenya ndũrĩ na guoya ũcio wa gũcoka Lebanon aca mũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa mathĩna marĩa ũragerera rĩ mũndũ ũyũ nĩkĩo mũndũ acokaga o ũkageria ningĩ mũndũ wa thĩ rĩ akuagwo na matanya nĩguo rĩu wacoka Kenya rĩ mũtũrĩre ũgũtwara tha rĩu menye rĩu harĩa rĩu mĩaka ĩrĩ na nuthu nĩwe ũkeyũkĩria rĩu ndoire magũrũ nĩguo ndakĩonanire na mwanake aikinjira nĩ ũkĩenda kũhikia na ngĩkĩona rĩu kwa gũtiakĩrĩ kũu no kũu kĩahuria wa Ngigĩ ngĩona aciari ake na ndiye na nditindĩrĩre rĩu no igwa rĩu niĩ tũgĩkĩaria nake twĩkĩiguana na gwĩtuĩka no tũkĩhikanie no niĩ ndiakĩũĩ mamu wawe na ũndũ ndacokire kũmenya tondũ rĩrĩa ndaingĩrire mũciĩ ũcio mamu wao ndaimire anjarĩirie na tikũhĩtania kana tikũhĩtania tondũ aigire kwĩna mũndũ ũngĩ oĩ no niĩ ndoĩ ndĩyo ndamenyaga augire ndamenyaga rĩu augaga rĩu ndaramenya nũ tondũ ena mũndũ ũngĩ akĩrĩire ũrĩa kwakoretwo kwĩna ngucanio nene nginya ithe akamũneaga marũa atĩ kũingĩra kũndũ kũrĩkũ kũu tondũ rĩrĩa mũrehaga nake akiuga ongo mwanake wakwa ndarenda mũndũ ũyũ tige kũmũreha kũndũ kũrĩkũ rĩu mathiĩ magathiũrũka tondũ mamu wao nĩarĩmaga rĩngĩ nĩarĩmaga indo cia wholesale magathiũrũka magathiĩ kũnjarĩrĩra kũ na kũu Kĩanda Ngurumo rĩu nĩ gwagĩkinyire ũguo tũkĩgucanagia gũgĩthũka mũno tondũ nĩ igua athira gĩbanga tondũ athiaga ongorwo nĩ aruti ake a wĩra akamera ndoĩ ũyũ no ngĩmuona mena kĩmũndũ gĩake kĩa wĩra akĩaria akĩorotaga gwakwa rĩu nĩ igua rĩu nĩ ũtukũ ndaiguire mũkinyo ndaigua mũkinyo rĩ ngiuga mbu ndaiga mbu andũ acio magĩthiĩ tondũ niĩ ndacokire kũigua ndeto atĩ we niĩ ingĩatinangirio tũcunjĩ etanĩre gwitũ nyama arĩ na ũru mũno that much ũcio mathaindũ na nĩ ndĩ kũmenya atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ mũikara thĩ nĩ tũikara nake nĩ mũikara thĩ nĩ atuĩka nĩ kũhikia na kũhikia kai korĩ na mũirĩtu ũngĩ maĩ ndũgũ nake ũyũ mamu wawe endaga kana nĩte mamu wawe endaga nĩ taguo nĩ ta kũmũgucĩria ndimenyaga ũrĩa gwathiaga gwĩciria mũirĩtu ndiũ ũrĩa gwathiaga kwa nĩ kuonania hau kabere arĩ na mũirĩtu ũngĩ magĩtigana mamu wao akorwo nĩwe endaga no mwanake endagũkanie one rĩu gũkĩgĩa changamoto rĩu baba amwĩrire ndũwe mũirĩtu ũyũ wambe ũrĩa kĩambe acoke kwao tondũ gũkũ nĩ kũgĩire ngucanio nene mũno ya nyũkwa nawe twambe tũmenye ũrĩa tũgũikara thĩ twarĩrie ũhoro rĩu kumagia hau ngĩnina wiki igĩrĩ baba akĩona aca nĩguo athire tũgĩta mwanake wa cibũ borica aria akiuga we ndarĩ na ũhoti tondũ erĩtwo nĩ mamu waige ndarĩ na ũhoti rĩu niĩ ngĩikara thĩ ngĩgĩa mwana na ndaigana ona gũka kũndeithia ona kũgĩa ona ndendire ona kũmenya ona ndendire ona gũka kũmenya gwĩkinya nĩ hau rĩu rĩrĩa ndaikarangire ndarerarera mwana akũrarĩ hau 2018 ngĩigua mathĩna nĩ maritũhire mũno rĩu agĩkĩigua rĩu no nyende gũcoka kũrĩa tondũ ndakĩonire nĩ gwagĩthiĩte wega mũno hau nĩho changamoto cianjĩirie tondũ rĩu niĩ
o hau wanje junior no ndamenya no turakinyukia muroreri witu no tai tukimenyaga wega ni gwenda utira tiriri koguo ukugia mwana mutiganite na muthuri waku ndaingatirwo ndina nda ugithi kwanyu ngithi gwitu ukigia mwana thutha wa guikaranga riu niguo ugicira ni wende gucoka na riu ni gucoka ni agicoka o Lebanon rĩrĩa ndakinyire Lebanon rĩ riu ndiamenyaga niki gikinyukanitie nani niĩ ndiambĩte kũnuti no niĩ ndiamenya niki gikinyukanitie na nani kumbe gwĩ changamoto ciraima kũrĩa gwitũ kwĩna mahinya marauma ũkũ rĩu rĩrĩa ndathire Lebanon rĩ nĩguo twathire gũcera o day the very new twĩ wiki ya gatatũ tukikorana na mũndũ akĩũria midi wanyu imĩte kũrĩ mũruti wanyu wa wĩra inshota imĩte kuma kĩro imĩte Kenya rĩu nĩguo mũndũ ũcio akĩmerire arĩ bũrũri ũcio kwĩna nyamũ na rona gwĩ gũthaka mu makĩambia kũnegotiate ithuĩ tũtingĩtĩkia bũrũri wĩ thĩinĩ wa Africa no wonwo nyamũ no ũkorwo wĩ mwega ũngĩona nĩ ũru wambire ũkĩneneha mũno mũndũ nginya gũtirĩ mũndũ wanyandĩkaga o ndatwarwo wĩra ithuĩ tũtĩtĩkĩtie Africa ta icio no cikorwo cina bũrũri yani gũkorwo discriminate kũmena rũmena rũu na andũ acio primitive mũno maũru mũingĩ mũno makĩanjia kũigua ũiru warĩ mũingĩ ũiru apana niĩ ndindona wĩiru ta ũcio no ndiakĩmenyaga hena ũndũ ũkinyũkanĩtie nani o tiga to wĩiru ũcio ndwarĩ o wĩiru kĩona ona ũru ũrĩa menaguo nĩ manjigagĩra mbeca makenda atĩ kwenda kũhũra no amenya rĩu mbeca ũngĩiya nĩ ũkũhũrwo ngohiga nĩguo makinyira handũ makĩanjia kũnjigĩrĩra atĩ ũkaringithanio kata wĩna yani tũrenda athuri yao though niĩ ndirĩ handũ ndaikarire wĩra kũndũ kwarĩ na mũndũrũme ona ũcio okaga akorwo nĩ mũrũme magathitwo nĩ nyũmba marinovĩtaga nĩ ndaikaraga na mami wao ona kũu ndatwarĩtwo wĩra kwarĩ kwa mũthuri mũkũrũ na nĩ ndendaga wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra wa kũvolunteer arĩ mũrori nĩ ndendaga kũmũteithia no rĩrĩa ndamire hatirĩ mũndũ kwĩna ngucanio kĩũndũ gĩgĩtuthũka Lebanon gĩkĩhana tarĩ ũndũ mũnene kaũndũ kanini ndũrĩ ũndũ wĩkĩte no changamoto cigũrũ mũno yani mũndũ wothe ena uru nawe rĩu ndagĩthire nyũmba ngĩkĩandĩkwo wĩra kũndũ kwa mũtumia mũirĩtu mũnini warĩraga mũno athiĩ handũ twĩnake auta akaiga tũtigĩtĩkia atĩ Kenya ta icio no cikorwo cigũrũ ũguo na ndigũkĩenda kwaria mũno nĩkwenda ndũĩ ndigĩgũkĩkĩra hau rĩa tũgĩgĩthi pati yarĩ nene mũno yarĩ ya mwana athiĩ aiga ũguo athuri arũme atano mamũririe enakũ tũrage makiuga aca tondũ kosa rĩti yao ĩho no rĩu ndũngĩũraga ũguo tondũ wĩna maratathi rĩu makiona rĩu haha mambĩrĩrie process macio mekũ convince kosa rĩti itũ nĩgetha mahote gwĩka atĩa ongorwo nĩ kũhũrwo nyinũkio ndĩ mũhũre ũru mũno kana kĩ acio magĩturi arĩra maithori no ũiru we naguo to wĩiru ndwarĩ o wĩiru kwĩna hinya ũrahũthĩka waimĩte ogui kwĩna kĩũndũ kĩrakinyũkania nani no ndiramenya nĩkĩ ndiroka kũmenya nĩkĩ hantuga kũmenya nĩkĩ rĩu nĩguo andũ acio mahorerie tũkinũka na mũtumia ũyũ kwĩ very late at night nĩ mathire na mũrũme kũndũ matokaga ngĩigua hapana andũ aya ngĩambia kũigua ngunyĩrĩre ona ndĩũrĩrĩ Ngai morĩrĩ ndĩna guoya mũru kũinaina ngaigua andũ moka mahĩtũkĩra hau nja ngamona na kamera mona ndĩrona mamenya ndĩrona kamera makĩhoria kamera tondũ macio parĩta na thimũ na ci nyũmba magĩceta kamera magĩcihoria macokire magĩũka gwĩ kĩndũ thaa 10 na ndikũrĩa maumaga kiuga aca yo nyũmba ndigũikara kimera ni majokia wabici tondũ ndirenda ũhoro wa nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo nĩguo ndonire hapana gũkũ nĩ gũthire too much ngona magĩka ũndũ ũhoyaga gũkorwo matirani yani gũkorwo mena ũndũ ũngĩ wao ũtarĩ mwega matarauga nĩ ũrĩkũ makaharacagio agency nake akama convince nake rĩngĩ ndarenda maũndũ maingĩ rĩu nĩguo niĩ ndametirie 24 rĩrĩa ndege ya emergency exit ya kũinũka Arabia ekaga ũguo ndege ĩyo nĩ ingĩragio mũndũ ngĩkorwo ndũrĩ na mbia na nĩ ũthire bũrũri na ndũrĩ na ũhoti nĩ ũgũikio ndege ĩrĩkũ nĩguo ndaingĩrire ngĩũka Kenya rĩu nĩ maũndũ marĩa ndonete ndagithire gwa KTN ngĩthia kũmera rĩu na nĩ ũrĩa ndameraga kĩũndũ kĩrĩa ndĩnakĩo gĩkinyũkanĩtie nani matingĩaiguire wanyita tondũ ndĩna kĩũndũ kĩrangia no niĩ ndiramenya wanyita ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere matiandindĩrĩire makĩnja nĩguo ĩcaga gĩthiĩ Kĩrĩa waingĩra kũrĩa kwa KTN nĩme ũgũkorwo ũkĩmera ũhoro ũrĩkũ wa changamoto iria wagĩa nacio ndona kũu Lebanon kĩmera rĩu ũndũ ũyũ no gũkĩario wĩ ta mũndũ nĩ ũndũ wa gũkĩrigwo ũrarĩ kũu nĩkĩ makũria na ndũrĩ na ũru nao ngĩũka ngĩingĩra office na passport ngĩũka ndĩmerĩte ndakorire ma broker ma agent
nyumakitie akinjira atiki aikorwo riu uria mwene office ni igua ati umakitie ni no ukanya ni media no ukana ukaiga guku ino ni agency haya inyo ni nyweria mukaragwo magituthukiria mawira no kania na passport ndunageria oire passport akindoro uguo akinia mutwe akiga passport ithe ena uru muingi muno riu riria ni ndacokire akijari we ni ugugithi cukuru wa gitrain coke ngutwarithie ki kundu ni ndukamake ni kuona mbeca na agikona machungu maingi muno na ni nditithire hau ndathie seminar ni ho ndamenyeire mundu ena uru muno nani tondu hau ni ho etire muiretu riu ni igua nda akimwira riu uyu muiretu ri twina uru muno nake no guhuthire muiretu agitekera riu ni ndiramenya kana hinyo waimaga ko wa gukorwo ati o nduria o haria ndathie changamoto cikoneka changamoto riu cionekeire ku seminar kuria twari tondu rikuo ndonire andu othe makinjukirira kinya arimu guti mundu renda kunyona ngirwara muno githuri siko ndakimerire ni no thie thibitari ngirorira agency ndamahurira makia thogora na ndagitari marikia makihoria thimu na nithondekirwo ni ndari wa kuborwo thimu thibitari ngihurira mami akinjikiria pesa na mpesa ngirihirwo thibitari ngirihirwo thibitari ni mami ndacitokire ngiinuka tuikarangite ri matirenda kundwara andu ara group ingi ngithire mami akiuria riu andu aya ngoro matinda gutwara ri tiometie passport ucarie kunduko metio makarega nigo makindwarire matekwenda kumbe agent yo enodo na ndendire kuga ni uriku ndakinya kura nji kuga ndi muguruki riu kuri andwarire ri amwiritu ni muguruki matikuga uthie twaro mento aberorwo kana matirandora ona matire na evidence matire na marwa makuga ndi muguru no aigire ndi muguruki no kuringana uri a describe gari andu aria ni mamakara ni kurigwa atirire arehe muiritu na ni mugeni na nje kwaria uru wake na tutimui o makamaka kuona akimena muno ena rumena toro na ingihurire thimu ni meigwa mena uru mwingi muno nyumba igikoro ni nyumba ya kurora mutumia murwaru na ni anyendete muno mwanake wake no ni mwanake o mukuru wina iritu amarika maito akoro mutumia ni mukuru ni wenda atikagira kia irio ciari njega kindu giothe kiari kiega ndionire mateso no ni ndakinyire handu wira ringi ni ndaigua tora ingia to ni ndaigua ruo na hathutha gaturo muno nginya ni spinal cord wakoro ri muriu ena murimu wa sukari ekunyumba no ni muriu mukuru na kena iritu agima arikita kaitwa mu Ethiopia gako gatirenda kundeithia wira akono kumusafu irio kumusafu nda akandehera indo akanjigira riu gakera riwe indo urandigira atia tukage negotiate muno kundu twanegenanagia muthuri akaigua atari mukenu akianjia gukira brother yake akiro no uthire riu ndagiathire kuikaria tondu ari murwaru agithi tondu ni athire na marakara muno ri mutumia ni agitwarirwo thibitari agithi ni mamba gukoma ringi akarora rorwo sukari urio hana ki muthuri ucio ndo amarakara ri ndonire tumarumia una uyu brother yake ni anjirio we wahinyirwo ngengere ndukagerie kuhingura murango akiona uyu ni kuhingura agita ndereba wake agicenjia roko ya murango acenjia roko ya murango niguo nida ngengere ahihinywo kamera ni oneka kuria thinu roka ndonire arumia una ndiamenya matere family atatu kumbe mundu uria ni arehita muno ni ucio ni andakaritie no menya riu acio ni aturiku that much ati ungirakaria mundu ni meka revenge andu acio no ni akingu nake brother yake akimwira ndukagerie gwiko gutondu tukwira nau akiamba akihorera mutumia uria acokire ri agakarite ari mutungu ndamurora uguo ngiona ero ni ndio ndekaga no aingira nyumba mutumia uyu spinal cord ikirega ngigwa ri ngigukua godathire kimera ri gwikate makije tutikwa isia ndege ni musima wakore na tugwikate ithui wanyita makigeria kunje kimera ri niona ikigeria wira ona ndageragia guthi makiona nima na matige gutwara thibitari no ni marona fiu ni uraumia makije ri ure ukuigwa hau njani nderefai nitwaria na agency ura wakurete ndio muhurire thimu kumuhurira kioria address cia odire ni mahoririe no ikukuingiragwo na address ni mahoririe nyumba ni uhoro ni uthire ndie mahurira thimu tondu ndiraingira ndahuthira wifi dia na credit igo ndagithire gwithia rikenja no ri uyu ni musima wa corona ithu tungigutwara thio carie andu anyue hamwirega wanyue magutai igo ndatwarirwo kwa muiritu wakomborete nyumba etagwo ani mwitu ari mwiko na ona ni ndakunjariria na ni ndakundeithia oni ri no ni nderitanire ndikwaga kuogu muiritu uyu ri ni afaterite kundeithia kinjira guku wikare uwe we
nduri na office nduri na u haha uikare uwi wira wanja kimwa ndigitikira tondu ni ndenda gucenjia contract ye tondu wira ndia rutani muritu nyone kana no njenderere na contract ndina mbere nawe na wira we akihura thi kinjira riu ni tondu wakirega ri kihurira agency waku urakiuga turekanie uyu uteithia agutumire ngari woyo ni office ye ucoke wira ni akioya WhatsApp akianjia kwaria nake akimwe niguo ni ndamuheire namba makingirana akimuria riu ri ati uratwira u riria gwetire ritwa riakwa ri akinjuria na ukite atia kuu akimatia kwaria uru mundu ringi ni guthia ogu akibasa tukahe oro wa mundu tocio amwiri o thimu athi handu kona akimuiguithia tondu mambicanaga muno mwiritu akarega nake akamuiguithia akimandira huthiririo ngi kuria ri seminar na ndina uru muno na kuria guothe athie umufuate ndukareke andu othe wa mono mere mamuikie nja mamutefara amwirite oe arume aethe mahuthire amwirire mutefara ta tha isturaria mwire tu sakiona ndeko defara akio taxi akinjera ke gutware borithi uthi warie na thigari riria thigari cia nyonire ri ndina bagi ri sajiraga ru na kiarafu ukagwika ate gutire na tiarati tugutwara kuri cia njugagiriria na kiarafu ri kurigo ikundwara ku anyida nderirwo hau murango-ini ona ndendire kumenya ni kundirathi akinjira njoke tondu gutire angikinjika ate na no icitiaragia kahora riu ni ndoire taxi no igwa ndire na mbeca ndire na kundu gwa guthie ndoirire ona ndiamwirire kuria ndirathie na ndiamwire ndina mbeca ndamwinjiga karantina ni city ho ikoragwo na Nigeria ingi andu iro yani na ni moneka ringi magithambia ngari na acio riu nio mateithanagia ndu nio megukwira he mwire tu muna akunyite he mwire tu muna akunyite kamwirire hati karantina na ndikumura ndire mbeca akiingira ngari ota mundu wina mbeca akindwara ria ndaimire ngari ri akianjia kunjitia mbeca kimara ngukiruta ku ndutire merigo adoririe uguo akinyia mutwe agithii na riu hindi ni ndino wa weciria gucoka Lebanon etinde wacio gucoka Lebanon riu ni muture wa ria wa coka Lebanon ria keri no kwa gututariria maundu maria wanyitani namo na mathina maria watungania namo riu ni ngwenda riu utuire atiriri ni wathie riu ni ngwenda tugicokereria riu ngwenda tugicokereria ni ukorwo gwitwira ni wathie Lebanon ni woka ni wacemania na mathina niki gigutuika kiri kia mathina mau maku ni urati bururi-ini wene ugakora ati kire wathi guthukuma yani ndurakorwo wikenerera gikeno urathi ugakora changamoto kumenwo gukirirwo riu nigira tugicokereria ni ukorwo gituhe rugano riu wega nigo murori wa Njung'wa Diaspora Television na mea nituranite na ithui nitukwamba guikiria hanini no nitugucokereria thwa kaida gatari kuraya na tumenye niki giki giatumaga Wanja Junior agithie nja wa mabururi agacemania na changamoto na agakorwo ena maundu maingi ndako ndai na thayu na akorwo changamoto iria yagerera ni nditu muno ndugathenge mitambo-ini wa Njung'wa Diaspora Television ni twacokereria thiini wa ikereka ritu ria keri o tugithia na mbere na kumenya mugeni witu Wanja Junior ni akwa gitutwara thabari uria athire Saudi agicoka agithire Lebanon agicoka Lebanon ringi no bado menyo nathi uguo mathina matirathira uria athire akihika kiko ikihana ta kiagwa na nigora riu Wanja Junior riu ututware ikereka riu ringi ni muture waku wa Kenya no ma Lebanon ria mbere ria keri niki kigutuma Wanja Junior wathi nanja changamoto no ciringiha niki iko gigicangira kwina kira nikukwira mwirore kireko gigicangia no ni ngomba gukwira atiriri ni ngugutariria uria agency ahuraga gwitu thimu ni ngukwira hau uria owaine na andu aitu agent ni aini na andu anyu undu ahurite thimu na akauga ndiracoka matikanjeterere hau adinia ni kwira mwigutariria mwiroreri uria mowaine tondu nie mwiritu mutumia wathereirie ithu tutiagwetagirira haya mwiroreri kira kitumaga guthi na mbere ugu gwitu ni tukona cira wa mugunda na baba niwe munini brother ciake ni makoretwo makimukirira na nja kugeria kumutunya mugunda he mutumia umwe wehitire mwiri tumia ni mwiri wa mami ni ahitire na akiuga we ndakoragwo na bata na maraya na ndari na mathaa ma maraya ethagira
imwana wako cithe wangania ti kumugweta na mutumia ungigwa akiaria ngiona tari itheru kuma mami ahika muci ucio mundu mukuru ni akorirwo akira mami aume muci ucio ehere to matiendaga baba agi na mutumi mendaga aikare ogwo e bachara na baba undu uyu akiona tari undu wa itheru undu ni urokire gututhuka o ndagikira ndathire Saudia niguo monire riu kwa mundu to uyu ithu tutingireka gwiki ate gukire mutumia ni athire agithii ahead akiuga we hake ekuhuthira kiria kuhuthira we no ndagakira ogwo areke andu aya maikare na thayu mu kahinda karathirite hau kavere-ini we ni akoretwo akihuthira hinya wa mithaiga ndiuka andu ingi ni moi undu ucio wari andu ingi ni kuigwa moigwa makaigwa ati kwi maundu mekagwo ni ngwenda tutaririe akagira kwa mutumia we gacie akenderio mbeca na akahuthira mbeca nyingi muno tondu kiria kioya nguo citu ambira yuka kioya nguo citu cia thiini tutarikuo agithia agitwara na agituhithia kihiko aicoka akioya mukwa agikundika agithika aicoka akiruga bara akiuga iretu amatika na ni mando kihika tondu ni agikuohire ri ona kihiko ni kiriko kingithii kigacire mutumia ni agikoretwo agifight tondu he mutumia eganire wa itura akiuga aya ni ndohire na guti kundu magathii na matiga succeed mutungatiri ni wokire akiuga wikire ukoragwo wohete mutumia ukire wikarire rekereria ciana cithereme kana cione kabere mutumia uyu ni arakinyire handu araigwa tena hinya muno aragira hinya wa Ngai eigire muci gwake na Ngai ici ni akoretwo agicihuthira muno agakorwo ringi agituikiria riu cio ahuthira gatari guteithiriria gutunina ni andu ani matumanire makiuga ithu tuhere handu hau mbere ya gutunina to mutumia ni areganaga nake gamba ena hinya muno no ndirathithie gutaragiria kira gikoretwo gigithii na mbere ni ndi ingikondu ni akorwo na uru muno tondu akorwo agifight undu uria ndireka na nima no utwirie ni urona uria wothe kurathi o wageria undu ugakorwo nduratherema yani nduri undu wakura no hari othe urathi ugakora ni changamoto ya andu ta megugwetereire ni akore ni ugaga na hinya muno na ndi kuria agirite Ngai ici ciake agikoretwo agicinamirira na mutumia ni igwikaga othe nyanya ni umaga gwitu ni gwathikuririo nyamu yari gwitu athikite na kuratuika ti imwe ni gwathikuririo nyamu ni mundu wa Ngai nyamu ino yathikuririo irikaga yari njiru no ndiramenyeka ni nyoka kana ni muthemba wa thamaki ka indu no ni rariga ya survive atia gwitu to ni rerika ni tura haundi na muoyo no nyamu ino kuratuika we ni okagira agekira dawa ekira dawa nyamu ino riu ikaiba yaimba riu iyo niyo ikoretwo ahuthiraga ya gutunyarira ona maikarire thi mari na mucemanio hindi imwe kigwa mwanake arugama kiuga riu aya tutikahe thayu na tutigutiga twanina ki twethengia andu aithu tutirenda andu aya tutiramenda andu ati itu tutimo na akihurirwo ruhi nitukurira ina wangania tondu tuteithagia kunina andu ariku andu aya we ni rira daimire kuria ndari wira ku Saudia gutiare na gikeno kundu ku tondu ni rira daimagira bara ndathiaga kora ngithekererwo koguo riu ni moi uhoro wothe kurathi na mbere riu ameko maiguthekera ni andu anyui ni matiaki uria ndiragiteceka Saudia tondu agency yo akihuthira kairitu gakari no amamenyithagia uria kurathi na mbere baba ni agithire ku ni ta mutugo ni kwa muru wa nyina uria ugikingira ni cira wa mugunda ukire iguru agikiuga mwiritu wakwa ni ndakoretwo ngimuhurira thimu tondu ndakoragwo ngicaria uteithio o kuri ngiteithikira ngikimwari ni ndirona kako tungiona munene ungituteithiriria iguruta cira mugo wa mugunda igoti kumbe ati ti cira tangiuma igoti-ini na ti bia gutari baba mutumia ni ana attempt kumwikira Python tirita rimwe na ndiraria uguo itekuhenania tondu aigire we ni akoretwo agitwira thamiri yake amurire ngoheca ithe wangania amurora uria amurora no thamiri ndihenagia mundu akirega na ngunetwo muno baba ni gukorwo ati we ndari ya kundu kuriku athi kuria muru wa nyina kimwe mwiritu wakwa ri ni arageria uria tungiteithika tutakuwa mukuta mugunda uriku high court baba ni akinukire akiona no kwariaria we wendo onire no kwariaria murio augire atiriri riria heirwo horo ucio mumarae gukinyira atia mugunda ati aiguire arakara onire ona no we mwana ucio wake ucio ugikorwo agikinyira mugunda ona ni makinyotie muno niguo angeithie atefara acoke anyite uyu acaririe kiri na niguo hinya uyu niguo ahuthirire agikia okuri andu acio makianjia kunjaria tondu ni ndambirie kurio mbica ciakwa
Na riu Wanja Junior ri andu aya ni makoro ni makwihitira Nimanjihitira no uyu kana ni atia guguthie mundu anjie gugwitia mbica kana guguthie atia ni kinye hau da approach ro Facebook na ngi accept gikiro niwe Sara no twende hau direnda party yo muno nani muno ndina guo nani direnda muno kwaria wenda kuhutiria mwiroreri mundu muge ni anyita uria ndiraiga mundu muge ni anyita uria ndiraiga ni hagicokire o tutaikarite muno ngui ni yokire riu ndamba gucokia thutha ni gukwira uria ngui yo yacokire gika ngui eno ni njiru na ni nene muno ngui eno yaingirire o gwitu ngui yo yendagwo mwana wakwa niwe yo yendaga ahane tari kugererio ni kurumwaru mwana agikorwo ari nyumba eroragira tutunia hetwo thimu ni tata we ikoro aimariko kuka akiriganirwo negutigite kindu egucokera ndiyo kanisa ya thondekaga agiuka kurora agikora ngui eno ndirioneka no ni erite extended neighbor kwino ndo arenda gwika we mutumio ni eganaga we na makiruga mangiri-ini no ndikirigwo atiriri ngui ri macuthagia ngui matekumenya uria yathi gwika kundu ku ngui ni akingirire riu ndikika ni makimenyaga tondu anga maigaga kwi ngui nake korwo ni ima ngui ni arakarie muno tondu ndiendaga guthenga baranda-ini yarakarie githie kiruma ng'ombe ni marakara ng'ombe yanjirie kuita hau yaitagwo uguo mahira na matu igicoka thutha wa iki igiriri ng'ombe no ikirugamia guoya igicoka ikura maitho igiuka gukua muthenya ucio okire gukua ng'ombe igabuta mundu yauga abuta mundu igakura maitho igacoka ikahuria thi igatua mata yahinjite riu hau hacagacite yaugire mbu nyama cia ote cia toxic ona ngeikarie etenje iyo irima ebiko kukungia haraganire guothe tondu nyama icio ni poison gwatuika iyo yari kindu kiuru na ngui igithigui ndacokire kuoneka ko mutri mwami na riki yonekire riria mundu wa Ngai twagithii gugita mundu wa Ngai ni uria ni urakigwa changamoto oka kuruta ndio yaimire ku igiukia kianja kumuita na nyamu no yarugaga ya gucio ikenda kumuita agwire thi gaikaigira icoka akigia hinya agiukira aikirie ngui acoka akiruta nyamu akimitema na nyamu yo ndeigua gukua na gitamo mutumia ucio no aimire guthikiriria na ni ageragia guikia hinya wake uri ni mutumia uroneka andu ani maronekana ni andu maroneka mena uru muingi na ni maraugire ndaria ndeto ciao ni mekunjethera kiri no ni ndaugire atiriri ona ni kabanjari ona ni wega ugaikara ona ukorwo no gwika o uria ungikwo ukaigua no aria ngoro yaku ni atherero ndiramaka tondu I fear not ona mundu uria mundu agiru gwitigira muno ni Ngai riu nie ndiracokire ngikioa maguru baba gikorwo ena hasira muno stari diame ani cia case cia control kaga kiona nyambe ndimuherera hanini ndathi haria ndathire kuiga kawira ri ngitirge ndaiguire thimu ya huru ngitiro mwana imurwari muno mwana oya athiuruka akagwa ngikirigo mwana wa hinyaririo niki kuhiuha mwiri niki riu ndathi ndaikara na mwana ri ndiamenyete nigo ndamenye wa kurathi mwana tondu agarura maitho magathi mwena akauga we arona nyoka nene muno ikimukora ndigua mwana uyu mundu uria wekire giko gikiri uyu ni mundu unyareire muno uti mundu ukoragwo na bata nani ona muturire wakwa aikirie mwana nyoka nda mwana igani araitwo ri ithu tukona tari owa agaruraga maitho akona nyoka wakinya tha inyanya cio tukuri mwana akabia kugaruruka ngona agithio guo ni gari guo nikikiramu kamugucania no anyita acokire mwana ni ria ndonire ni wasi muno anjiriwe ebirira-ini arari na miaka 3 na meri 7 ebirira-ini na simba iria arona ni irario ni muthwa muno ndiwanjuragia mamu naona wanakurio na mchwa akahana taramahura muthu tabetige Wanja Junior ni mwana waku mwana ena miaka 3 na meri 7 na neje kuona andu makuire makirio ni muthwa kaburi ni we anjirage kaburi ndi na ndio mwinake twinake na ni utuko ni okirire acoka kanjuria mundu uyu ukagwatia TV kandi muonaga no akaja ahumburagia katini kwao aigiraga aikara thi no ni ndiramuna no we ni aramuona hari odonire riu ni too much riu niguo ndamuikagiria anointing ya kuria ni ndagikoretwo ngithima hoya ndoi riu mundu ndakirigago kuria ndathire mahwa ngiheo anointing ndamuikiria kauga ni ndiramucina ndekwenda guikirio akona tari kuhitirio arahitirio muno mwana uyu ndamutwara thibitari after thibitari
Ngai ni munene mwana ucio ni ndi arokire kurikava riu audu cio ukimuma undu ucio kiumuma no ndamaka muno undu ndukagerie ku affect mwana riu nani ri niguo uyu wahoya niguo atwirire mutumio aragucia hakiri citu agekira cuba ina mai athucogu ai we ukaigua na nima ni ndaiguaga maundu ngaigua maundu matari mega tondu ni ndanyitirwo ngitwara kwi munabii uria wohire ndarutire igongona nigetha ya kuhorithania mwana ona macitani matige kumukora ri ni ndanyitirwo agi no ndaigua ta ndithi yakwa ni ndirona andu ngaigua ni ri no ngakinya riki nyone ta ndino mutondu ndena marundurundu Erio munyu murona mwisawa no ni ndirigwa ndi sawa akinjuria we wi sawa ngikinja kukimwira ndamwira gaduta ta iburuthi njeru riu ndiraria tha ici haha ni theratherete ngoro mbere yo ndirari mutheru undu ucio uranyingirite thiini piu ni ndi urathi ukiumaga akinja he mundu ingi gutwarira hoya ndaigua maitho mahiuhire akihoya ngigua akinjuria waigua ta ngigua riu ni ndacoka thi akinja ndiurehe mwanai urutire kindu kinini ohorithanio naki na maundu maya na maundu macio he ngucokia thutha hanini ngwire hau December 25 baba ni ambie kuigua githuri gikimutura muno agakoma ngioka muci baba ni muiro chi na ndakorire emweru maitho macokete na thiini athi hari athi na maru na turia maru ni ruo akagura itumbi riria akanyua githuri gikamutindika akanyua dawa ndari undu kurahotekeka ngiona hapana ino tondu wari ko ndathire ngiri ndungata Ngai tondu we ni urandeithirie na urahana ta hinyoro ta ndagagira gukirora ndirariri ta njiroro wa baba akinjira riu haha niona giki ni mundu uramugeri kumuruta igongona akinjira riu giki ni kuho gikuo akihoya tondu twahoire nake agicoka he undu gwithiaga mundu agikuruta kigongona kuria we na urute giaku githeru kira gibunjagwo giaku gigekate gikarugama riu niguo ahotire kuigua githuri giake gatiga kumutura we ona muthio ndoi kuria uria gwathie ndo ndimwira akaigua tari ngano cia marimu we ndamenyire uria gwathie anjirie aiguire githuri kiu giatiga o rimwe tondu aigua tari ngucikite tari cuma iramuthe tari kindu athia anyitiriire uguo nundu wa andu mundu gukigua arakarari akiu o mumara uria riu ningi uraragia uhoro wa mugunda ndageria kugera mwana kunuha mwana wake ndageria kumugerithia ngero kwarema oni ekumenya kwari December mundu ucio athekaga kakaka mami akirigo niki mundu ucio araruga na kuria tumia magiruga kundu kuu kumbe uria oi ni ndahurirwo thimu kiririri mundu anjirire ndirenda muno kwaria patio muno ni ndakwira ina patio tiaga muno ya kwario ni hurirwo ni ndehitwo pesa ni family yaku na niki muranagia tacoka thutha umenye kinya muranagia na andu acianyu mena uru muno nawe mandehire pesa manjire ngurage na akinjira ogoro ni ukuhota thi uripoti horo uyu andu amena uru muno na mahete pesa gwikete ni ndathi gwi CID ndathire kwaria CID tia chukurire undu uyu tondu undu uyu no igwe he uria megwika nigetha we wathi undu urono ti undu uratindira no ibare no ni physical mundu ni ahandire kigongona bado giakwa tondu ni ndaiguaga magogo makaga o kukugira o haria ndi ndaikirio guoya fia iho riu ni ndonete ni guthie ndirathie ndugata Ngai ire ndahurire thimu akinjira ona inyu mutiohigaga mundu uyu ahanda kigongona ri handa giaku tubunje kiriku nigetha ndakahote gu succeed gwikatia gugutoria tondu uyu ona ni uguthira na urire tondu riu ni bare no ni spiritual ona riu agikia kira gikagia ri no gutindirira anjirie mbere yaria moe cira kana meki ati ao ne ukorwa akunina ukorwa akurikiria njira njega gereriku ngigibuata yao ukihana ta kwahorera kwahana ta kwahorera ri he niguo mundu uyu oni makoretwo makigeria changamoto niguo ningi da matigwire maiganira he ngiuga kariki maundu maria ningi macoka mamatu ndathi gukoma ngaigua ho ni ta kukambirwo ndiragambirwo mutwe ho ngaigua apana sio mimi niguo ndathire na faro ugu ngiona mundu urahoya ngimwita ngimuri wewe muhoi Ngai akinjira akinjuria nikitoka tuhoe ni ndahoyagirwo fara andu makihitukaga akinjadi gutigoro uguo akinjake gwitire ndungata Ngai ikue wangigi umire horo riku ndamera nie uria gwethe gugithiete ndakimataaragiria uria ndagithiete Saudia andu amaragikia hinya
ni ndenda kuninirwo kundu kuu Ngai andeithia ndahota guka ndi muoyo ndakimwore aikirie hinya akienda njura gukimugaruruka ukigwithia nyumba yake ngikimwira maundu maria tukoretwo tukigerera kinja ndigo gwitikia ni ndigwe gwitikia kigora ndikyo gikwa ni mani agikire kigoto giake tugithio kanitha yake akiuga mwarera-ini munjeterere agituria maru akihoya na riria arikirie kuhoya anjire weta bauke acio ngita ayerire athithio nge mathenge akinjata bauke anjuririe atiriri mutumia uyu kwanyu niki na uru nawe guo niki arakurutira igongona ria uguruke niki arenda uguruke ndarenda uthima thare ndaririkana agency uyu ni ndambite ngauga ona ndika video ndeyoete ngiteseka ndi Saudi ngiuga ona gaka no ndikarute ngwiciria ni etigirire akimwira ndui no mararaniria na thimu akiciria arute igongona nguruke nigetha ndaria maundu ri andu makona ta mundu no muguruki ni muguruki kai nima no ngwire ona my sister ndarari sawai ona ucio ngi ndarari sawai eno my sister ni anyitire mwana wake wa mieri 9 akinyita guikia thi mwana angiaringire thi murume akinyita mwana tondu augire ino ni nyoka ya kobra ni njeherere na ni mwana wake ni mwana agugire akiuga ino ni nyoka ya kobra ni kireka urire wakwa murume akinyita akimwira o ni mwana no Ngai ni mwega tondu my sister murume da react da overreact ndo ndo akirigo mutumia wake ka aurimu anyitika agicoka my sister ni ahura thima kaiga we eriera-ini ndarithi ndaraigua kinyite the eriera-i no rire nyamu yo yakurirwo haria ri my sister akiuga esawa dia kinyathi tondu igaga ikario ndaraigua we ni aigua ta mwiri wake we weak teriera-ini akona mwana akorira kona tari nyoka tondu we aikairio roho aona no nyoka ciramukora gwake ati we aiguire aranga thi no aigire we ari kanithara ni ahoire akiranga thi ndio menya murori twa Njung'wa Diaspora Television ya kura githikiria rugano rwaku na ni rugano ona ithuĩ tita Njung'wa Diaspora Television tukoya Ngai aikirire tondu maundu maria makoro ki disclose mani maria mogaga mundu ni abatara undercover security yo kwe security atura menya tuthutha wa hema ni tukumenya maundu mau mothe na riu Wanja sorry Wanja Junior mwakiana na marito na muini uyu ungi o wina nyimbo ici cia mataro riu Wanja Junior ri maundu ni mamukora ni mamuhinyiriria na no nyende kumenya ciro ikokoretwo igoti-ini kwa miaka igana miaka more than 50 years ona mbere ya njiaro ciro ari igoti-ini no ciro ni mutwe kiuria kiranjuria kirangitira inya ni kiki ciro uyu igoti-ini ugika atia no ni ngugutariria igoti-ini niki no regete kuma igoti-ini niki riu ni ngora tutaririe kira gitumite wae kuma igoti-ini na wikarite igoti-ini miaka mingi ciro uyu ri ni wahitukirio last year ukihitukio ni jaji umwe ukihitukio ni jaji wa keri no ciro ndungiuma igoti-ini jaji kuratuika we jaji ni arathoma no ti tarathoma tondu hena kirikia ciro he mundu wohete mugunda uyu nigetha ahote kumenya uria gutunina nigetha ahote kwitahira mugunda uriku mugunda uyu ni urutiirwo igongona ria nduma na mugunda uyu rungu rwa wi nduma-ini na nikio tareka atia twiciragia opponent ni wohinga mugunda no opponent ndahinga mugunda aramwitikiriria ake brother ya ru mwana ti uyu ureka brother ya mwana ti tukona no tugire ni ta ore cousin riu we ni akiugaga agikorwo uyu ni ndaria ndanina ri agikorwo ni ahotekekire ri no to uyu konde kumaka ngina akiumbura ndu ndangimaka ucio ndi andu aria matamakaga ona ni mutu we arabatara ni muthithu no anyitha mugunda wi nduma-ini ti ati ndungi ku final judgment no wi nduma-ini urugamite atia uguo no ranyita wow he rugano na handu hau ti ati no wake tondu ndwikana rucio ugaroka kumomorithio riu haikaire atia ihokite na marua he nduma-ini riu ni handu yo uraigua riu ugakira ukeyuria ciuria ukagagaya ukarigwo which is which wow riu maundu ni mokana kwagia na githigiria thiini wa family kana kwagia na changamoto yo yumiria ni ndu wa mugunda hihi riu we muturire waku ukutwarithia na mbere kana ni uikara hau kana ni ukwamba kuga wambe wehere kana uikara ku kwanyu muci o mai kuonaga kana uikatia riu ni kuma rire riu magikio riu mandikira magietagirira ri tondu ndikira tondu andu aya ni maugaga ithuĩ twendaga kuinukirio maraya twike atia tuthike
wanyita ko omena bata na guthika mathike maraherwo maraya mathike famena bata wa guthika maraya o ndikire magakiria kibata makirikia guthika no ni hoete Ngai muno ndakanareke muturire wakwa thirire moko-ini mathu riu ni ihoya ndugamathi nie ndi ndakionire riu guku kwitu kukire na changamoto tondu ndonire tugitwarana maundu matari mega maundu matokaga o mega tondu riu uri ukiona marakara maya ti mega kikisia njige kawira kikiamba gugithenga ithi hau tio ndahuragirwo thimu njuke ngire mwana mami ekagira thikati atware mwana thibitari akarugama hau ekirire thikati agathiuruka ndware kana ndie riu nie niguo ndorotire na kabirira ka mwana gekero muno he niguo ndaiguire thimu uka na matirajakira ndiragira ndonire mwana ucio ngimaka ndietikagia no mami ekira thikati atware mwana thibitari aikaro hau akaja nie riria njikirire thikati ino hau no ho ndatinda ndegutwara mwana thibitari no ndoi kira kiratuma arege gutwara mwana thibitari akarugama hau kinya riria ndokire ni ndahuririe mwana ndatwaraga mathibitari kwa mathibitari mwana wa ahiuhire ndathiangetwo emergency riu ndaigite tondu ni ndonire uria kurathie mwana ni omagaraga utuku akagia rurimi rwa yero akura ritho ngwicira ni thakame ni watara mwana aikwa ni athiururuka ni araigwa thiurura ekuigwa ati athiurura mwana tocio ndona hari na gacoro ajita ndimuhe mai riu ni ura ndona mwana ucio akiherithika ngiguga kinyo ni handu riga we ngoro no utongore ndari tutangireka handu anjigue ruo ngiona mwana wa Kenya kurekeria tu woye wiki uri kwenda tondu ni ndaigwa hau no Ngai ni munene mwana ucio ni ahonire wow na ikeno gitu ni korate mwana ni arikavire na wewe na thayo wa ngoro na kwira gwatiriri amundu maria mundu ageragira thini wa muturire ni magutwakana gutuma tukinye ngathi wengi na ni njui maundu no mekwagira na ni njui gutiri kindu kingitoria hinya wa Ngai tondu aria othe mehokaga mwathani acio gutiri hindi kana iriku magaconorwo kana gutiri hindi kana iriku makaga uteithio marabatara kuma kwi Ngai kuona thini wa ngina maundu maria muragera ma muci ona maria matigaru mu Ngai no ego kana tonyerere na thina mbere na uthi agika maundu mega ni goda wariri mwirori otugithia na bena gutiria safari itu ya mthenya wa muthi goda wariri mwirori wa Njung'wa Diaspora Television mundu wi hauja araigwa ne mutindike umwire we ni utete kurugama undu we ni ugereire maingi no gatigwo rugamite undu ati tha ici ngina ni urahota gutheka ni kumenya ati maundu maria ona wageragira matiguthengetie kana matikuinainitie magwikirite hinya rego ni mwirori ngwenda gukwira atiriri ni last week ire rathirire nigo ndakorirwo ndero atiriri ndari uhoro ni gwetherokiri na ni ndiraiguaga mago magikuga riu tigwiyugithia moka nginya haria ndi na mutumia uria ndathire mucii ni anjiguire aikorwo akiuga mami etagwo Wanjiru ni agera gwakwa mami nake akenja gukigwa waigwa ni we atumia kwanza mami ni araigwa ena ndarakena no we gwa mundu ndegukena wita mundu niguo riu mutumia ndoyo urekire tondu hau twaiguire igogo itari cia kawaida tukirana icio ucio ni roho raikio no eundu arageragia gwika mutumia uyu no riria arageririe arakora ida riake ni rithiru ria hinya wake na gwitawara na hinya wake tondu nacio ndungata cia Ngai cia rati na kio drake na muno gacokeria ndungata cia Ngai ngatho iria ikori tugitunyitira na mahoya ati mutumia to nieko thimatimu hinya agatiga kuhana te ikirira muno ina kuna thita imoko-ini make ni uria kigeretie gwika ni gwakiremire uni ngwira mwiroreri atiriri ona we hau urahatiririka kana mundu agakorwo ringi mundu ni urona mundu ta aragutoria ri kwi Ngai wi matwi na kwi Ngai wikaga na ni ndimuonete ni agone ndimuonete ri ona ni ukumuona ni dana attempt kuragithio ni andu itu ni na ikuici angikorwo ni Ngai ni hotaga ngaciagarara ikuikarega gukinyanira ri hoyaga muno thu yaku turerirwo ukahoyaga muno thu yaku ukamenyitukagia mbere ya irikie mission yayo Ngai aguteithie thu yaku kiria yakwenjera ri mbere ya irikie mission ciake ri ukamwataka akaremwo gukinyariria ki
mission icio niguo na Ngai ekwe muoyo. wow This is Jungwa Diaspora Television nitwakena na ni undu wa maundu na ni undu wa kwiragwo ni wega ukorwo twina ugi na ni wega kwigitira ni undu wa maundu maria na threat irogereire ni ndigukwira uhe mwiroreri namba yaku kana social media yaku no mundu ungigubatara no approach you ta Jungwa Diaspora kuria mwena wa Facebook page koguo ithu nitwakena muno ni gukuhost na nitwakena muno ni kuigwa rugano rwaku nitwakena muno ni kumenya ngitha maundu maria andu mageragira maria meho wona mundu titaragera maundu na meho andu maigua ta gutari mekuo maundu na ndironete ta kuri uroko ukimenya kwena ria mangorire ngo ndamenyire maundu mekuo niguo ko ithu nitwakena muno Wanja Junior no wacoka mwena wa Wangigi ugeithanie muno no geithie muno andu wa Wangigi no geithie ciere kuna sister ciaku twakena muno ta Jungwa Diaspora Television ngiwa moyo akurathime ko muroreri wa Jungwa Diaspora Television ithu twatiri tafari itu ya muthenya wa umuthi na no turahoya mwathani ati Wanja Junior nimekuona kihoto kiao na nimekuona kihoto kiao tondu nimena kihoto thini wa ciro cio na ni okora gitutariria maundu maria gereire ngino ria maundu tore gutari hau mbere uria njiri guthi Saudi agithire bano rigi acoka mwena wa Kenya na niguo maundu mau family ni anjia maundu na muturire wake ukihana torahinyiririo no muthenya wa muthi Wanja Junior no hote gutheka na kwire ati Ngai nima akrora na ritho ria tha gutiri undu onoriku ugikugitira hinya koguo ni tuma na thini wa tafara muthenya muthisema Masi John kina ndiwe gigai wa mwe kurathime na gwike wega ndukare no subscribe thini wa YouTube channel itu niyo Jungwa Diaspora Television na ko like na go follow page itu ya Jungwa Diaspora Television Facebook page kina ndiwe gigai wa mwe kurathime na gwike wega.